Mwega mwiroreri wa metha ya Kagoni. Njitagwo Monica Kagoni. Na muthenyo wa umuthi tabarĩra ĩrĩa tũrĩ nayo ndĩrakwĩrĩra ĩgũkorwo ĩrĩ fiery mwaki mwaki. Tũcereire mũtumia ũmwe na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Giriabu. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua Giriabu. Nĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga County. Mũtumia ũrĩa tũcereire nĩ mũtumia mũkũrũ ũrĩ na mĩaka makĩria ma 80. Na mũtumia ũyũ ehaha gũkũruta especially we mũtumia ũtagĩaga ciana. Ndũkanemene na ndũkeyone wĩ a lesser woman atĩ tondũ ndũrĩ wagĩa ciana. Na oroho rĩ, arĩ haha gũtũruta gĩthomo kĩnene mũno atĩ kũgĩa ciana to iria waciara na nda yaku, no no ũciare ciana na njĩra ya gũci adopt. Ena ciana ithano, an 8-year-old woman mwĩroreri in Giriabu village. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, kaĩ mĩaka ĩyo mamenyaga ũhoro wa kũadopt nĩegũtwĩra. But have you become Le Saruni kũrĩa mwena, or rather All Saruni kũrĩa mwena wa Nanyuki? Ĩno nĩ project ya AMG Realtors. Ici nĩ mburoti cigahĩtwo na mũigana wa 8th kana quarter, na ciriganĩtie na mũkawa wa Sarova Mayan. So tũraria ũhoro wa the most after sought location in Nanyuki nĩho ũreheirwo project ĩno nĩ AMG Realtors. Nĩ ũndũ wacio rĩrĩa ũngĩkorwo ũrĩ nacio rĩ, ndũkĩandĩkĩre AMG WhatsApp message kana mahũrĩre, na nĩ megũgũtarĩria exactly what you need kwĩgwatĩra a piece of All Saruni. Ningĩ rĩ, 17th to 22nd ndĩrenda ũkururĩre karenda-inĩ yaku mweri-inĩ wa April, tũgakorwo tũgĩthiĩ Dubai, thĩinĩ wa Dubai Twende na Kagoni 3rd edition, na tũgakorwo tũgĩthiĩ for 5 days of great fun. Ukarihira just for night, then Bountiful Safaris will give you the 5th night for free. Na mwirore ni tukashera kundugu tiganete ta the Miracle Garden, the Desert Safari, Yacht Dinner, the Dubai City Tour, to the Aqua Venture. Kuguo the mwirore ni tukakoro tukihugura and we'll have so much fun. And of course, ni ukakoro na a lot of time for your shopping na ku explore Dubai. Niwe andikithetie nigetha wabiriria kuriha pole pole. Let me give you a secret. Wabiriria kuriha thaici especially ungikorwo ri Kenya, niwega tondu niturona dollar irathie ishutite. So it's good wabiriria kuriha thaici pole pole tondu kuriha na marihi ma thaici. No washererwa utapata dollar imekuchenga. So call Bountiful number nimekuandikia hapa nigetha tuthie Dubai nawe 17th to 22nd of April. Now ũkũnjĩtĩkĩria nyite ũgeni mũtumia ngatha wĩtagwo Jemima Rũgũrũ kuma gũkũ mwena wa Giriabu. Karibu sana maitũ witũ. Nathani arogocwo. Amen. Rĩtwa rĩakwa ndĩtagwo Jemima Rũgũrũ wa Ndei. Ĩĩ. Na Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ĩĩ. Ahonokirie. Ndĩ mũtumia thĩinĩ wa mũciĩ mwaka wa 65. 1965? Nĩguo wahonokire? Na kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũhiki. Mũnini? Mũnini, ũtarĩ na hinya mũingĩ wa ngoro. Na nĩ ndakenire Ngai kuma ihinda rĩu. Ndũraga ndĩmũgocaga. Na ndathikĩte mwaka wa 54 mweri igĩrĩ. Hĩndĩ ya emergency? Hĩndĩ ya emergency. Twarĩ Giriabu, nĩkuo kwarĩ gĩcagi gitũ. Na nĩ twekagire kũu ihinda rĩnene. No Ngai na ndathimire o mwaka ũcio wa mbere akĩtũbaka na gakamwanake na gagĩkua kena mĩeri 7. Abotige cũcũ, mũthuri waku nĩ we Ndei? Ĩĩ. Mwamenyanĩra kũ? Twamenyanĩre cukuru tondũ arĩ mwarimũ. Waku? Arĩ mwarimũ wakwa. Na ndomithirie mwaka ũmwe Ndei standard 4. Ndei 4 na ndomithirie. Nĩguo agũthomithirie? Ĩĩ, na gũtĩ kĩrathi kĩngĩ andomithia. Agĩcoka agĩcenjia cukuru cingĩ agĩtwarwo kũndũ kũngĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo arata ũkĩgĩa, twandĩkanagire tũmarũa. Wĩ bo nake mwarimũ? Nake mwarimũ. Na ngĩthoma 5 na 6 ngĩthoma. Ndarĩkia ngĩrĩkia 6 rĩu ndĩmwĩre ti ũrĩa mũnene wa kũbika. Nĩyo ndathikire mwaka wa 54. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo arutwo matiagiragio kwandĩkanĩra tũmarũa na arimũ? Nĩ twagiragua mũno na nĩ twacũthagua mũno, no twake aretage mũciĩ kwanja. Kwanyu mũciĩ? Gwitũ mũciĩ. Agoka akora twana titũ na agakora mami. Rĩrĩa ndĩtekunjua mwaci, ndũĩ ndĩ wĩra nĩ wa kũrimarimithia mami. Rĩu ngĩũka bwaĩ thaa cia gũkinya bwaĩ-inĩ akanjũria ngamakora akanjĩra Ndei ndaumawa.
De ya umaba, na kwandi kila malweno. Ndio ndio andikite atia na uririkate. Eh ni. Abagiate. Na ukanya andikagira kunje kulinde mari kurunde. Ah, wandani kani. Baba de ndani kani. Ehe, kogwa kandika kuri jemi ma wandani kani. Ehe. Na kani manjogete ubukeza atarangia ndakorote. Nekuwa kwa andika tumaro waine. Ehe, ndakorote kuno ninge zingi. Nali uni ngasoka, ngasoka sukuru. Muthenya muna. Muthenya muna. Aligula kwa njua mwasio kitei. Doke wena kwa njua kimia. Jumatatu. Jumatatu ndeo kezi sukuru. Tateona naringe. Kasiri unga menyondu. No mamine kuminyanda tona ndazoma. Hali. No imarata zie kona nari. Nali uni hau niyaku kwa adikina na negwedete. Eni ni akwandika twambeta kwandika kambere ka kwendana ka kwendana kauka kandika kwanambitho sukuru gori amwendanite uguo we jemima asiana igithoma mathabu we wakoragwo kwa mwarimu nio nde kwa mwarimu nde kwa tosi yake ndirama kamuno ndwalire uria ni mwarimu turaruta nakunake ne sio diante na sio kokongoro ni akwa ke uria tinini kweli no alajwa borwama ehe no no gubani donjo ro swaroma ehe mwarekagia kirathigia 6 ndari kije 6 kumange mathia gona mbere no bendio ni kwali na zina muno nene muno aimbanje na ndo ni magwatagwa bona magatoro mutitu ni mamau ogune kwali zina munene muno kogu ngegwa ngora ukayuka tiriri kaba kubika gukira gukabwatirwa ni mundu njirani ati ndiwe na ni mutitu ginya ire tu ni manyitagwo makazi kurugagira ima mau kumarugagira na kumakugagira indo ungeona ni kaba kubika gukira gwikate no rienda ikibikire kwali mwaka wa 50 na inya 1954 danwa ligiri nenda bikire Ni mugu iko hiki kana ni ukatuge. Obiki. Obiki nge kirwambete ni kero lire. Ndarati ya venda ye. Nundu wako rwara go corona. Ndazi bando ye. Kutua tuwa kendo kana kwe kondo ye. Kana kubura nguwe kauma. Yuga ni ndamita obiki ongoro. Kodea ngoro ye. No yo ndabiki duwe. No hiki. Wow, okay, mwaka wa 1954. Mugishoka ni muku heo kana? Ito waveo lwa kana, tokega mwajini weko ni. Mwako Ousu? Ousu. Nogaki nyami ya meri mkwanja, kakiru wala hupinkofu. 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 Ilato zesa ilwa sindano liku. Eko ligedua sina ite kakwate niyo. Kakekuya. Kena meri mkwanja? Kena meri mkwanja. Kuma vendeo. Tuagire kange? Ute kange. Ona kugiaga kauma? Kugiaga kauma ni kwali. Ndo indato isu itala kwa. Ona wakua mwaluno buko rwalete kiangwa nga rwalete ko. Narole ulege uko olitali mwe. Basi, uro okezira. Ugezira na ugezira? Na ugezira na ugezira. Mwazi wakwe karanga toke ambeja kuzivitali. Ndole wandole mesu kagama kodi atelele huu ndosure kikaniki. Tukizi vitali. Yote wweza kameni za kamite njega. Yau. Tehu alina na ye positive. Na nje na negative huu. O wena huu negative. Na kena ye positive. Kwa isu dagitari ya kwa itengibuwa. Mwana dagi zondekika. Dagi zondekika kari. Kuma baule uto kuwato ni kia baki nene munu. Wana motumia tena mwana matuko make. Lekaraga na kia baki nge munu. Lekaraga ngura kwa ina kia ba. Atiali make matiali ya kisi yanu. Matio ingai. Ni andu mako enda kukula muka unge. Ale huo. Ale toe. Edenyale ya kuli unu ukeze nile. Na mwaza ni ato umbiliria. Kaina ato umbiliria munu. Na reu ure, akoro ni tashiari mareda mutumio gia guruwa li, ni meku murehe, ni eku guruwa? Nari, ndana guruwa. Onionake, tuendani ite munu. Togireu,
Na mwaya mange ni kama la inakorasi. Ya maratu mena. Anakoranya siyali make. Na ke makanyi ya kemela mutiko ese uko ukela njeli manai. Muteka mwere nai. Umu kiriri ogu. Minyonjo ili yanga mwenukia. Atino ili yaka ninukia. Niwe oe. No gutikare huo mudu. Kote mundu, ona wakani kaya kutue kawanyu. Ya kutue kawaku. Kaya kutue kawanyu. Na toke kara, kinyagia tokiuma koke sagi, kuro zile. Na toke kari ya kumi ya kakenda. Kori ya gisagi. Isagi ya siya dodeka wani ya dungu. Kuzuka, mugunda wito uro wa baba kubi. Mokuroga mugunda uro orona, kukinya kwa baba wito, tebala haya no bakubi. Sogeke, akiuga tote kwa kawoko wito. Metu waka kwa ke, negeza tu mumbenya gile. Mwako umo kezira, we mwenye neto ndo ni tuwale kakukurana, akikurana. Ufafa wanyo? Ee. Agurana, mamu wanyueko? Mami itu ali mukuru muno, ali mukuru muno. Sufafa anywa kigurana. Ibu ake gurana, agurana itu nyari tole. Oh, ale hemo hiki ugeri, ale hero muduri waku. Ale telu, no wanda na ale tu gito nyomba, dua ale tiro kwa muduri, jo mare karana mufikiosi. Na zito tezu kabara, ini, tuwe kida. Kabindo kani nyake kakana. Muhiki oyo? Nee. Kau? Nee, unikakwa kuwa kia ujia. Kana katiura kuwa kia ujia. Kule kwa unika, nikega. Nikega? Nikega. Atiura kia ujia. Ya, ya. Ehe. Weka anda kakia ujia. Nyewela wakwano, adela mpiki alwajie. Alwajie nditeku. Dali nditembu. Na endo kile ngeru wa mutimiana alwajile. Kake diwe tiambia kumuduji wakwa. Atuaro dhivitari. Atuaro dhivitari. Kemoja diwe ugeiwa mwana wa nyumbani wae. Tutezi dhivitari. Akenjira okumu okogea gira tiana. Otoake okumu. Okumu. Weti ya besa. Weti ya mbia kumu. Kumu weti wake. Ugeiwa ngoro ya humuka. Ugeiwa ngoro ya kwa niye vahe. Nade, etiake na, nado endo na ka, mootimio la ka kuira wale atovo, ndiyo to kumeloni ando. Ego. Gezi ombagi ni ya, kwa ngilitu atovesa. Giko mborangali, yo kange mokuidi ato, kemo tuwala kwa sista. Akegi akana. Kaheka na kaheka. Habi. Nyonge no kangyuga nage ya mwana. Rosio nengelo kia idio. Mundo dake dia kwa na mundo wake. Dake ziko mwana ye. Akiuga ndia kutibwa kuni tuenuke. Akenja kuwa mwana tuenuke. Tuenuke. Ngetu kuwa mwana wakua ngeenuke dia. Yuka ngerete mwaku musi. No, ndaki nyanyo mbela ito tona mudhuri. Akajaro watu wako uba batareti. Na nyalara. Ndola nyandola. Na kwa liria. Tadonyuma matanetini. Tadonyuma matanetini. Ngekilea. Ngeluka kasai. Rosio ni akilo kakezi zukudu mwajungo. Adhie. Ngeambedia kukira mubiki. Wakwa. Osoro. Osoro. Netuwa kia kwa osoro. Uneziga. Toka kia osoro. Nga mutuwalira. Nga luka kitoro. Nga mutuwalira. Okana kakoku ngeluka. Nge zanyo ndo cheki ya. Sumeiria. Haya. Dari kia wirosu, agesoka kia kange. Nalua, aninyo wakio mwakomona nuzwa kia kange, keritu. Keritu? Oke waru gira rengi? Geruta wirosu rengi. Muzenya usula ninyo ndare na isu, mindi waivu wako za wira. Watu ndia kukinye kazi vitale. Na mwana niokire? Eee, wirosu toke vingia. Ndeta mami wa muduri wakwa ya kanja, nare niyo nandiyo naga. Ati ndena mezo na nekulega. Nekulega. Tukedo ndeka wilosu kezira. Yando mute nyomwe ngeo sakana kaukari kanene. Gezi jandi ngekade na konyomba. Nundu nda lukite kitoro ndikave. Gezi ngeka zamba zambia ngekava idio. Yanda kwa juu ni muzuri wa kwa ugeza biya mwana kiza biya mwana na angewa idio au
no era tu de tawakuta. Kyogia. No, nada, no, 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 Wao kaba mukani ngato mutiyo nundo, e wabwe kavega. No denge denge tika wetu kanya na mnyo kila kengorosi ani. Goroni yako ni guaria. Goroni si ani, no wakola moro rumwe. Na niyo de goroni nika. Keki ngetika na nakuba kama na idole. O mudenyo umeto kani zani, muduli alisekretari. Yo toqué de Kimia, tu diago, abanguidiam. Tadi Kimia, porque tu camu modutanula monene, wetawara benji, kuma kegadi, monene wa alimo, mozongo, niago, cabito cotera, porque toquea moro a macum baidio, toquea a tocar moruguera, mecaniza, a toque sequera. Mudeño a Kimia, a Kimia. Mozongo tu okirena mutumia wake na agiuka na twana twake twire twire na dia twe kagie kubundi tukire aiyo akenjo dia tire ni miare kere twana twaku tuku tuthake na tutu twakwa ngemwira iyo tute twana mutse twana tukiuga i nari Akio ageto dia tire ni mwana mwezi tute twana Gemo dia na tutoto. Na tutoto ne teoriko. Akenjera ai. Tutoto anai ne kanda ne to adoption. Oh. Ne kato beto. Adoption ya mbere dia Kenya mwaka 1952. 52. Ndio mbere dia Kenya. Na mbere dia kuma vendeo ko na irerero nyingi agito andikithia. Irerero cia ciana. To te ado male. Tú te amas, ñondo. Y yo sí, tú no te oras. Nadie. Y yo te enjo. Ñondo. De ñondo, lo que no quiero que lo haga. Wekedo. Wekedo. Tú quieres y yo tú quieres que ya. Tú quieres más un magalio, más que nunca. Yo va un ya. Nadie ama a dire. Ya no hay un mundo. Yo la que enjo ya te re. Ando a su madre ya te. No, yo no da mordi ya. O que mordi. Que mordi anda a codia. Tondo tú hay ahí yo, maca na onge. Tu es terrible que haga, o de que lo es terrible, esto es que hace terrible, anbara matuji ya tía, oro adopción, yo toqué arangio, toqué arangio, toqué tigana, toqué a nadie mono, motivo tu es tu amuga, vale, dale te queda tu, o tu a tigana y, a cumplir yo cuando el camarúa saca torica ni de Wagetu aragamarua, wagetu aragamarua. Kuria guasiana. Guasiana. Nani arakuira? Nale, onanda tinda akenjera. No mudenyo la marua ya sokijwe. Nile anjeji. Nile akwerire nikore tongiade kamarua. Eu nile anjeji. Akenja nile andika gira isandwe robe ya marua yi. Kuria na irobi. Kizizu tiajwe. Kemwira nitwe jidwe yi. No kani mweta gerira ningyo kagamba kana nyatia. Aquí ya anda aquí dos moros un megan tú has gastado ya que yo abas vica murió eri pidió tenía que irte nando cuando caga yo y salí cuando va a correr salí un mongio camuile o nadie que amuila muile muy canai o go con mujer todo yo mutangue ni na no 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 si anda ya si todo iba iría ganete uno porque tú era ego no va iba y tú qué han visto marua o caminda canini Kata kan netu kita akan dua maruah, tu kita akan akan beri ni kau ni kak, kamu anak ya. Tahun dua ni kau dah kau munduan ni ke, ni ke itu aku hendak kah ni kamu anak ya. Lewu ni ke itu kah ni kamu anak ya. Lewu tu anda kira kamu anak ya. Nondon jalan situ ni siapa si temu anak ya ikut nata gikeno. Itu ambil dia kamu anak ya. Tu kita umur kau anak ini 1967. Ewo mwa hiro mwa na kwa ambere. Kwa ambere. Na niwa mwa ni muto miyo ewo na atu letelo. Mwa na kwa tu. Na niwa mwa ni mwanwa yo umma anguru letelo mwa. Ewo giletelo suma na. Giambangelela a nene vai. Planindo awa kabinda kamya kaingeli. Ongea ndeke ro marua. Tokea ndeke ro marua inge. Tokea ro ma tokea ro tuwele kairi tu. Kairi tu.
twekarango miaka ingiri tukiretirwe kangi gaka thatu ni tugikarira niyo twareje muthuri uriko uyu muciri na ri muciri nake ri wa mugero gwa ciana e kana ucio nake wa waruta nako Da le muro al magego, dame el diago con la magego tana, le temo coro. Yo como de niña bago con la magego, tiguaina toana toto, daina tu mundo, tu acotón guata guiravega. Yo maco cocurregago ahí. Que andani, que va a ver en la camogur macanini, va a un camogurumani, voto a comaniana mamio, guake. Me ayuda a comanana que ambié huecalandi. Acuite, soña mucho a Likion, rollo, tolendo. ¿Qué murió la de la Nikiru? Esta gorubo. A quien de la de toya no le tenían. ¿Qué murió de cuisin de o? Y a quien da de ya, en el mutin de mamu ingata. Na mamu la adi, adi vio. Nadie, ni yo, de torande naka. Cuando te cago en de gagana mohondai. Na muthuri wakwa na akuire na muru wa maitu na nyingatire ndituraga gwake nikapoete uraro wabeturani riu ndeciria ngaite twana tutu twakwa tutu twiri ndituite twana tutu tundengere na nindeite gute mundu akumira bauroine rou gutuikia rui onake aikieku ina mindi ndengirue kiava kinene muno ambiria kurira Kalau dia nak, gemulai tu di Korea, wito musi. Akan jauh dia musi wah puoba, nanti lagu keluar. Anwaya, masih tinggal magi gua suka magi keluar. Orang tarisiana. Orang angge tu amurogi, orang angge tu mau doma ingi. Nanti dia hakimnya, nanti mau bonoku, dia lalu kau. Nore unua gire siana. Nanti orang, ini orang ginosu. De no, a cuán burogi. Toque a Jana, que en qué muda ida, en qué muda todi musie. Tiga cuán atacanitena musie. Nondo lady, ona corra, totia que temo con dani vitui. Toca de todo teme tu meteto nini. Vola tu la cagaria tu la regitagie. Todo lo que es, yo lo digo tu abena magawe. Tomame con de no, que todia nemo con davito. O temo van que todia. Nanga kwali ya kumuthuri wakwa ri agoka tukithi twanwa ni baba witu akimenya ni gatuthiite kuu akinjira mugakinya guku ni thina thini biu ngira mungu atia atiriri mukatuthii wegu nomirira nomirira tuthii o nyumba agoka gutuuta kuu nyumba tukithi nyumba tugikara ndi ndiumwira ndugacunge kuria ringi ruru Kiraki na ugire twana twaku kena tu. Ti ugire twana tu kuwa no gwita. Muikarage nao. Tuikarage nao. Hindi no ni uhetwo turia tutatu ni thirikari. Ii ndi na twana tutatu ri. Riu bacoka woya tungitwiri. Ndira twiri, ii twaruthu nake. Na ruthu. Waigua. No gikeno kinene kiria kiari muciini witu. Twari arimi muno. Ni riu ndathira vinya. Nikio tekuona kindu guku. Ni nyamu ngiakora guku. Ona no wanwe ni kithuke giki gikwira atiriri. Giki kiabandirwo tene. Tene tene. Ti kiari. Ni kiria matuku maingi no gikwira ugu. Irio guku. Na ndoma. Na ngwate. Irakoragwo cingivite kwingivu. Na waru. Na marenge. No, que le va a dar colúa. Es un tirioro. Es un que me veo que lo. Es un toque a la heredia de en que. Nunca cuál es la heredia. O que va a en que me duría que oca. A que cora no iré rudo. Nacía nacía que iré. Ndi la maka weu. Ni uramaka? Ali. Ndi la maka. Ngai ne ko nunga mirira. Kemwira mwathani nunga mirire. Muthuri ndagatuike mundu ungi. Atuike o muthuri uria. Turaki turacagia ciana nake. Na na ndwa mego konja ni kamwe mamaku. Tulerete ciana tutoi kuria iri. Ngai nunga mirira. Aria twariaga ijo no kamakethirie. Gute undu ungi. Oririe. Na ningi mava irio, tukiria irio. Twathii gukoma ngimwira twambe twanjia ici. Wakora andu guku mucii
Bakora ruthu na ciana ciake ocio ici igere ni ngatitwo kuria thikaraga na riu tukwamanie nake o varia ngiuma thibitari na ndatue tua atĩ nĩ nguka na ruthu o gũkũ gwaku gũkũ tũrengatwa nĩ mũthee witũ mũciĩ ũyũ nĩku tũgwĩkara nĩwaigua ndang'ambia angĩ njeta tigwaina wega niũĩ ndathiĩra nĩ wakwa ndarĩ ũndũ ũngĩaugire ndarĩ ũgatiganie naniĩ ũgĩkĩa kĩroko akĩthiĩra nathiĩ tũgĩtigwo mwana ũyũ rĩrĩa atonyaga ciana ndathiri hĩndĩ ĩyo athomete mĩaka ĩrĩ kĩthomo wanu na tu mwaka ũcio nĩguo arĩ wathiri rĩu nĩ tatigaga cukuru magakue wow na rĩu ngũrie mamũrĩ hĩndĩ ĩyo kwa adopt ciana rĩ ndũ akĩonekaga wĩ mũndũ itũra-inĩ wĩ mũndũ ũtaramenyeka ũrĩa ahana ona kũrita nĩ kũrita kũrita kũnene mũno mũno mũndũ arutĩte wĩra ũcio nĩkĩ kamaracaria kũna kũmwana aratura wanangĩre ngatirwe na kũgũre mũndũ mũko kũgĩa ciana mũthuri ũyũ onake wa mwene nĩ wathiĩ na agacaria mũthuri ũngĩ na tika ndakĩrĩ mũkũrũ no ngai na aregete nĩ ũndũ twendanĩte wendani ũrĩa ũteaga twagwatana ũguo no kũthekana gũtirĩ kũrekania na rĩu ngũrie cũcũĩ mũthuri ũyũ waku yani aretĩkĩra tene gĩkũyũ-inĩ andũ mahũthagĩra ruga ya kũgũra ciana aretĩkĩra kũgũra ciana kana kũadopt ciana handũ ha na gĩkũyũ-inĩ nĩguo agĩtĩkĩrĩtio akĩgũre mũtumia ũngĩ wa mbere aga ciana no nginya akorwo arĩ mũthuri wa mwanya mũno arĩ wa mwanya no kũririkana mũthongo ũrĩa watũbeaga ũboro rĩguo tu atũbere ũboro nĩ natonyirwe kuma kwa mũndũ ũngĩ tĩkuga nĩniũ ndamwĩraga nĩũĩ nĩ katwendirwe na akĩambĩria wĩra ũcio rĩguo akĩgĩa na wendo ũcio na ndathũraga twana twene ndathũraga twana ona tũgoka ona titũ twa mami nĩ twokaga o kũu mũciĩ ũkona mekarĩte namo wega na wendo umire ũmwĩrĩte kana ũgĩethe mũtumia ũngĩ arĩ nĩ ndaririe kamũthenya kamwe ũhoro ũcio ndĩgue ndikĩendie no mũtĩ ndĩgue ũgũrĩta ndĩmũrie ndakũgia nĩguo ĩkĩgũraga mũka ũngĩ akĩnjĩra ndũgete ũkanjĩra ũguo rĩngĩ kĩo tuĩka mũthenya wa mbere nawa mũthia mũico kũhe ndeto icio ũgĩkĩrĩra ũretire kandĩ mũritu na rĩrĩa twakire tũkĩambanĩria rĩu na mwana ũyũ witũ gũikarania bamwe na twana tũu nĩ mathiaga cukuru o makĩnukaga o tũkĩmabeaga irio ibinda nĩ ndagĩkinyire mwana ũyũ akĩnena neneba ndũkũigua arĩ wathiri akĩnena neneba na nĩ inyuĩ mũkũmathomithia kũrĩ marĩhĩra thukuru ĩni nĩ tũkũruta tũkũruta atĩ mbia nyingĩ na thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nake kuma rĩrĩa arĩthirie wathire kinya ona kũthiĩ sekondari tĩka ndoragia mbeca mũno kũ mũndũ gũkũ mũgũnda kwarĩ ndikũ ta ici ũrona njega menyerere nĩ ituĩka ikagũrwa na ndũma ikagũrwa na marenge nĩ magũragwo mũno nĩ kamba mũthenya ũmwe nĩ ndabotire kwendia marenge ma ngiri igĩrĩ na nĩ tene hĩndĩ ĩyo rĩu na bici ĩno ĩndwĩtĩkarĩ nene rĩu nĩ ũkũbota kũrĩba bici ĩyo o rĩmwe ona mũthuri atekũthĩnua ona atekũthĩnua ona ũkũrĩha bithi ya ciara ciothe ngiri igĩrĩ ĩni na tũcoke twĩkarire kwarĩ ng'ombe wega tiga ta rĩguo gũtũrairwe ng'ombe tũranua manjani rĩu nĩ ũkũthiĩ kũmakũtha barĩa macani nĩngũmenya gũtua kũnyua membĩrĩkani no ningĩ nĩ ngũria karia andũ kamage nguga nĩ matheri rĩu harĩ ngũrie karia ĩkang'ombera irwe yaciara ũguo ĩrarutwo nĩ andũ ũtukũ mami ũtukũ kaĩ gũkũ kũiyagwo ta kwa mathai gũkũ kũiyagwo ũndũ ũrĩa ũtena kũndũ kwega wa kũiga ng'ombe yake ndenayo rĩu nĩ gũthiĩ yambĩrĩrwo atumia mandigwa mũndũ ũrĩa makuĩre ndoĩ mũciĩ wa mũtumia andigwa ndwakagwa wega na rĩu twakinyania bau ũguo
Ninda kenaga ninga inu ndo na mbega binyo wa wikala na tia na wega. Na mudhuri ndena dhena. Ndena dhena wano kato koro mbura totari. Na tuwa mkiro uu ndena dhena. Ae, ndena dhena. Rutha shokire uudhi okuwa emu koro kana. Rutha kuile mwano wake. Odi kana kila zikireko. Orko. Mwamiwa kezi. Mwamiwa kwa kenoka. 73 Ah, oh, tuana ni tuna tu adoption. Kangi ni kukiri, kagatano. Yeah. Nare uguri ya mamure. Ni ujerire ati mutumi otari siyana ni akorago na kieha kiige muno. Na kunyururio na kurumuo maudumasi omode. Hidiria wabirie kugia siyana, kure kuwea siyana isi siya adoption nire. Nisia heririe kieha kirea kia rigoro ini. Kia bani kia bedire. Fio. Kia bani kia bedire piu. Ngeke bubatiro. Togoti ya liyo suwa alimbele wadire. Ngeke bubatira. Na tia naifu ngeke na gekeno geasio. Gekeno piu. Gekeno. Nge madhonde kogu. Malega muno. Nwa igwa vendeo ya wana niyo suwe. Magekura weka muno. Na makezi sekondari. Na mazi sekondari ya mwene mabedia kwe aliria. Amwani mambedia kurega sukuru. E mundu azi akazi kongi. Akazi singi. Na azi ya kundu waka sovi ya kanywa. Na angwele atirele. Ando maboro lime kieva kinge. Oke mesiria. Mundu sula waka na kauga kunjovi. No ewa mwokilisiano. Na uwa kaniza. Na umuvono ku. Na nego kabanjovi. Toyo tigane kwe umie umidie. Ona dangia kinyire na riva. Dangia kinyire na kithomo na riva. Kendia mwodiye tene mwothiri. Enondo, noe kuzi akira kwa maundu. Noe kuzi akira kwa ni maundu. Limwana anjira kwa mwothiri wa mwamwira kwa tiriri. Uma kugwole oke, ona andara, toruka kanyama vende sionde. Na anjira kwa gwole. Gamwira atirere nyama itire ya kwa mizenye honde mwuthiri. Ili ya wale ya tukazi nja kagoko. Kana ya tukono kabodi kamwe tukizi nja. Dali na tukondu tuwa konda alizagia. Ni waiwa. Na andwasu ni mwome kagira andu mundu matobobo. Na andu ambele. Kwee ngutie sela ni andwasu. Otweka wa mwanya. Hakwane kanizo zili ozi kanisa. Na korani ngwatandio zili ozi ngwatandio. Oso winuke walekia. Kwa zili ogu, wenuke. Asuwa kwenu kanya na mwa mwe. Makoba ndeto njie muno. Ndeto njie muno. Kukusia naisi onanesi ya dhiaga ito uraine ikero. Inyo na mutiri ya kuhu. Na angeke nerangai. Tondwa njedia ndimerage. Mwazani njedia ndimerage mo. Mwomene ni mwoye. Kinya bauto kinyete. Ni moi. Ati mu matia siarawa. Ni adoption. Na ni mekugia na dhiri ni uduo horosu. Hali. Gimela mwondu wakia na u. Ni wakwe dhukia wa mwene. Olire nduniani. Tuwa ndokole wa umia ndosoka. Ndosoka. Onadoe niko. Iyi, onadoe niko. Ningeba mwana ugundia nerwa wa mwere koriko. Kana wa umire ku. Lewe ya one olira njira. Ukineo dukweru wa mwana oyu. Hali. Anasi ya letu wa Muranga. Hali. Asa. Ni mwana wa etidie. Ona letuwa ni ya kukoro wa hetu kani wako muhe. Ni wako bana letuwa. Wako bana letuwa. Na lewe. Gemela ni mwondwa ya zubanganya nai ni bake. Wende sionde nda maragidia. Ona ngeona mwuzuri kende mwuzengia uvoroni osu. Nondo mwutumiane wana mwana bende sionde. Osu ni wagiro ni kwalia. Na wadi waboro wa mwanga yuro mwoyo. Kinyabara waboro wa mwana osu. Tondo lele. Wadhiri wakimokora gitandani mwana mwumbe nkuo. Nare kaigewa hea guwa tuwa natututu iganatia. Kambele kalika kakiria.
mieri ithatu. Mieri ithatu. Kaka kakeri kari gatiumia ithatu. Gaka kangi kari ka miaka iri. Tutu tungi twiri twana tunini tu. Thiinwa uguo. Na tariu tutu waheo ka mieri itatu na ka wiki ithathatu ri. Uka gutuhe iria ria ng'ombe. Ari. No kinya uveria ria mutu. Riarite na vinya. Eta na vinya ta ria ng'ombe. Riri twitaga nani? Nani kana thaitu njeni ndo yari kutene. Teni. Uguthi kugura ku niria kinyite guku. Ete akinyite guku twagia kinya embu. Kurigira. Kurigira. Na omo asitu na vinyaraga. Aka akona ntina gira ndoko gira munyamumwe mutukumwe. Na ukuni nathi kusiga na mutukumwe. Ai, okere kya ku nyamirenya na niko thiru. Ni muthiru. Ningio wathi o embu. Ari, nugura 35. Oh. Eni. No riwe yo soso tigara manene muno. Ndali, tenene ne amundu akienda. Mundu akienda. Mundu akienda. Akiendo ndu. Ai. Na ninge tone na ne bai. Twaba tawe twarai edia ya ngombe ya riku. No ebinda ni reto tonge ogu ni rothi na koba. Rothi na koba ya ngombe. Wow. Ee. Ogo soso onyina to gusiara na dasito. Ali. Ali. Nuko gena mwana angikora urathie wa thirikari ukaheo mwana wa wiki thathatu uo kanake ukamugiragira iria embu embu juwe ni hakuma ni harai ndio gutiari ngari nali ono amba kuthia bake anyaga magoro ugakuwe ni ngari bake anyaga ndio ti hakuhe ti bakuwe ti hakuhe kuma kenyaga nginya haha usoke ume kenyaga uthie kutusi kutusi ubase ingi uthiembu uthiembu kugirira mwana iria kugiriria wow na nambe no kutwaguraga nambe tia kwamba guku eni ena fe wa no kutwagirite riwe na waturera twaigana ena mari wa meigana na omundu wasia riu ni ani andu agima no uria nake ari kia kigomu giake wa nguvo akiamba akegwa form 4 Ewe, ari mwana mwega gute mundu cukuru ngiagiragia thome tita ringi. Tukimuria rimu cirie tondu ni wake gwai. No usokere. Akiuga ii no njokere ngetikirua. Tukithii uria mwarimu kana ne gwitikira. Wakithii cukuru akiuria kwa mwarimu agitikirwa agicokera agiuka wabitukite. Ndio cirwo tungatiri kabari. Utuakithama muthii amange no kama murumirite nukuigua maria nini asu makirumanirira uguo maundu ni mao na tukimagwata othe ciana ciaku ciothe ni ciathomire ni mathomathomire othe guti othe muthomu riguo uria ukwona tunake baria ari ta konje kana konje kabenju muno na gakimubirirwa ni njarai ici na mwathani ebo ni ngai na rimwe gakirwara ngigatwarwo thibitarĩ ngĩkoma kũu na ngai agĩcenjia kathũri karĩa karĩ nako gakĩbora na karĩkia kũbora twakaũko mũtĩ akĩrua mũno mwĩrĩtu akĩbua no kĩthomo gĩkĩaga gũtonya gũkũ kĩongo wega andĩkaga akorwo nĩ aandĩka nĩ ana mbii na cina twarithio ũguo itiagwatanua thĩinĩ wa kĩongo gĩake ngĩtwa nĩ mwarimũ ngĩũrua mũndũ ũyũ akagerua ĩti atĩa na uma kĩrathi gĩkĩ athi gĩkĩ na andĩko ta ũrĩa arandĩkaga aba athi aba arandĩka ũũ athi babu angĩ arandĩka ũũ ngĩmwĩra gũtĩna thĩna mwarimũ ũrĩa ti ũũ ngarute kũrua nĩguo ũyũ kengamute kũrua andugagĩre na rĩu nĩ wandugagĩra ndatuĩra kĩonje tondũ ciana ciothe itiganainie hinya wa mathomo matingĩganana na rĩu mwathani anjĩkarĩtie nagĩtuĩka andũ magima mwĩrĩtu nathikire mwanake ũcio ona nake ĩtha nagwikanirie na arĩa mangĩ nĩ mathiĩte makĩbikanagia tiga no ũrĩa ũgũkũ mũtiaika nĩguo te mũthiku kana gako tũgũkenagĩra no wate mũthiku aika no we kana ena kana ga ena kana kara na rĩu ciana ici rĩ nĩ ũgũcigaĩra ng'ũndũ wega mũno ngenete mwaka wa
2017
¿Cómo era tener? De nada, coquino, mozi, ni un día cuando voy a caraboco. Acá yo le mandé, hola, hola, dimo si voy a cate en la gutenda, quitarle muega. ¿Cómo era de nada, coquino, mozi? No, nere. Sí. Cuando acorda, obtena, vindale a garea con duaray. No tome mundo, angu, angu, anduario. En el gumeño catilere, da ya que lo cañó un bacaria. ¿Cuán bien duale? Tu me cara la gacuna siana. Mano rato un dena que hay. Tu cara la gacu. Y un banón da ya que la. No le ando aquí de. En la colina, un bayo, cuate en butia. Matia de tie, matia de tie, haraño bere. Ali, memory more, ni cuma lendia. Igual la tuni me endidia. Na maquendia. No maco gracogi. Ay, te cambié con Kunda y Jovi. ¿Cuándo van a querer mañana Jovi? Yo. Oh, Managó con el mañana. Tal y como va Manava. Mago cabe casa. O nanga de Jande, ¿cuál es uno de Nica? Dengue o Nica. Mo voy. No, le amo Cadi. No me mongue bien. No, que no, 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 le un que caro, un que es de Angolonia, cuatri. Cuando anda tagan el yo, dime gondan. ¿Qué donde cago a su grupo? ¿Cuál es mi ángela? Va a ver, o hone cogur. Nareuri, si coisi, si es. Ahí anda, da tire tu ley. Caina anda, dime de Angolon. Que tira que buena de Namingue. Que tira que buena de Angolonga. No, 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 coro ya toca no ah va toca na que tu ma que tu ma tu gengi dali vitale ma kendira ona gote gotinda ugetu ma goko ne ka goko bwana kitamba gamora ya na kuka nyamuga ka bona ba iki ari ki mengo kene ne kya nyama ba ke moja na yewe tetinwa ma kendira ke gwe kali o dai no ka so ki je ka nyamuna du baba ke bingwa bale bale dima ele ya bindi e va ke bora un enje calete me ha caído, va a ver vingara. Hay un de que tu aso mavida tu agua, saco borango. Paco boraga cubo, un de calete, una cuya tu aru, ocurruta. Ni tu aso mavida tu. Naciana y si se han enejado, si han acuagera guiteo. Tiana y si, señor, como me vamos. Nadine, wow. Codo muerta en que quinagoco. Canango de bando, ugua sangue en guedia. Nani wana mugunda munene gukira ndwara mangi. Na wamuririre? Ee. No kimuheiga ii. Ee. Leuwe. Yundi aigwa thina. Bonaru thanyande to siake. Ndagwire mwatha niwe undathima. Siwe njikire wega ndi andari munini. Ya ndari na kiro kinene ukimbandu. Ngikara namo. Leuwe wana ngikara kuwe kalite. No rario indo siakwa ii. Kakuwa na zina wa inanga ina kulavi mjogi uka. Neguwa? Nondo mugo ndo wetu agodie na muthuri. Nekanda agodie na u. Nekatu agodie. Nekatu agodie. Oka pesa tuona. Oka pesa tuona. Tukekula eka mirongo hili. Na lewe. Denge wana yu kira niki na ningwe ndete. Ngego kuwa. Ngego toa zibitare. Ngeka maundu mwonde. Na samania nawe dagi kugeidia. Dangenge dia. Wana kabito kilo wabanjira nino. Tigani kama waba, ya ngolo ndilo waba nika, langiti kila kumambia. Nareu, hei, ni magutu weta, siyana isi ni igutu weta. Hei, ndi musiyale munu na nukua na mwile tu, mwela ningu mweta waba, uwetu anjanyima. Tukira ijo kule ningu matuma noke. Nare alikia pomfo, wakia na namurata wakia nakana kanyinyo wete.
Yunde muciare goko ndi ndina ciana nyinge goko. Na ngurie cucu wi. Ririo ukuona makendia migunda. Tariwa koroni ucio rauga ndangiuka guku. Ona ndangikugeithia. Ni wikaraga thiri mukagia na meciria. De kire atia. No ire ciana itari thayo. Itari ngatho. Ari. Ndi cira yo. Ngai nde mwana atari. Urio ri uru. Wana wara umwana wakwa ngai narete andu mangi niguo mme gutika ciana ciakwa mwauma kuri kizize kondo kurasa ne ngoe kananga minyandu manyu asa ona wange ndi moyi mume ta kungu munde mutika ciana ciakwa ngai niguo atumaga andu guku nuko na kura kinyazi guku ndi aga nyama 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 indete Galeta, ¿qué? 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 Galeta, ¿qué? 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 Na tungithe njakaburie ngauga we utangethagio twarirwe ni kana kana we kana ka miserera wana ba ke sikinga ba mwiro dio mutware atumigate tutui tutatui kana twiri kugwatani yo mutware agiari wow o mutware ari ni mwana wakwa eni Te mwana wakwa niki ni wako ndamukuwete kakenaga tya nyigerera babe suweguru ningezi mitari ndamukuwete ngo ndakenaga muno riu nda ndaiwa nai na anyima ungine kondesere ndetero e ndetero ko komaga akora ne nguo icie kangura kanguo riu na nikatiukaga ni kureheru Y esto es que le estoy viendo. Oh, oh. Dañita. Atelele. Cuchilla cureto. Aunque la voy a tener, no llega a un gamera de la gatita. Donde me llamo la toraria. Negua. Negua, negua, de dañita. Quien lo crea que en que cuando quiera de no amo todo. Mano, que está en Angoronji. Luca, que en Angoronji, va a la tierra y si no lo ha leído. No, que en Angoronji, ando yo, nada más me enamoré, patira burua. Ni maraburu ni maraitwa ni matiraburu ange kwa me kuburwa no bae wonde tame nya ko boro aku te kombora kana ende matire mambona na liumwe hali matire makohora hali ntigo uwo ona ngera mundu de kwendo bulenda ya ndetere tende to siake de mwira ga we to kande sere de so isuzi na koloni zinywa mundo azura kamundo kalega kumwebwa taga ko kafundete bana widose kamera ndurujia ndalo ko ka zaiti kamusa indira ka kafesa kako gela mundo ambange o ka umbe agyo eh sedani tiando monde tiando ode tiando monde nundo no kubota no kubota no kubota akamundo takawe atire ku gonde kamwana wako na twona twiriusu nguo usu andete hapa nguo de kule mone kutomye mwana wake na ria mwandike ewe to anjo thirie na ni ake njo thiai ngamurigisa ni akore ai athiage kugira kindu gaga tura ni wega na ari na ari ti wega ni kumuvingu ya sabi ngivingu ya sabi nganira Gauga, na twathi na ngania ngienda kavingwe to no ndiraga ngenuka eni tariguo guye miaka tigarite iri ugunginye kenda kenda mm itigarite iri tombe tigarite iri
kote kumia ndoi marara oma makavi oma oma dengo kangu ni kani watu kuna lakunge viage danita leo sio gorieri mutumia o dhaisi muhiki tani aikarite miaka tano inana ikumi atari agia mwana aturaga na kiriro kiriro muthuri ona ni amuteire ni ngatirwo kana ona ko ndaingatitwa aturagia aturaga onagio thina utumio sio muthu uyu angiuka hari we gukuhoya kirira ri ugimwira ugimwira atia nyuno ndi mubebinya wa mwana no boro ambe ya koromenyerere to muromo wake arume matienda akurumwa kurumwa kurumangwa haya Ailuma lumanga ya weonele ngaragu. Nyoku huta? Nyoku huta miyo. Na nyoku vodi wanyombe wenda ukuwe kuwe. Na nyoku huruo? Wa lumana? Menyele hapa. Kanua? Wa menyele hapa na wende mundu hii. Na muli ya geidio na kei. Tu ya kona kote hundu liu otigareti. Eni. No ange kolo tinda kwa okeni umanga hii. Okenja ande mundu vulma wa lasi gana hii. No ande te queda tutua na wana kou, que da kane keu. E menyele lulimi uko nuru menyelelete. Ondora unge nuko menyele onasia rimake. Onama kwela maundo marito, otigane na mwa. Mara kenu mama kawadiri siana. Onama ajua kuotena vena. Merake nuboro ama. Nuboro ama tika ndena sio. Dire? Ndena kendo, kugekate. Asiana ihe anago ni ngai ninjikatia kogwo mutumi ucio amenyerere aciari yake amamenyerere nundu ange mamenyerera makoro matina thi na ngoroni ciau no kamara kunyuga magakira bandu meuria atiriri turumagira uyu ki mundu mami witu bende mwe mami wa muthuri wakwa athire ngwatanirwo athi ngwatanirwo agoka akibonokera ku ngwatanironi agoka komba wira akinjira rimu anditaga mwarwandani waveta wandani akinjira rimu mwarwandani niwe burandura gandegenaga na ngiuka moidi moisi magwatania idi moigire woro megune ke dimu mono ndo ne dikizadi na wo de dikizadi konyo kwa mo mali mwaya mandoni ne nyombeno omenya moidi moye mode kagira ki ando mate kindo kyao ati nundu ni watu dia mwana ndukatheka nunde ndenge yako za kanthi na tudide watheka guke ngauri ngakena mbono kakena mbono nundu ali tikandira kena no borozu ni kandira ligara ulenda nje kyate gutura ndiraga ngunge ndore ndiraga nunde ngetura ndi gutinjara ndiri ari gakenaga mundu wangai nundu ngai yale uru ndingi mutunga taweka guko ndi ngabe wagikeno ciugo ni andike buku ni yake njega muno ati mutumio su akamenyererwa akamenyererwa muno akigira gwa methori methori niguo ati akagirwa methori agakena ni nenda terere uburu ni terere uburu cio akagira gwa methori uguo ati ate na ko albaro ma komenaga timago kama gego sunaga go komago mirongo ita mirongo ita no na iya wa do ma ba ukara ta jiga ukonde no komenya mutumio tu akora mumenyere mutumio ro tagire sa wa nundo arumena ro ri aturaga menetwe kuma ri ari munini ngai aguete ate mai ma vindi anuhu ugumataga coka guku ndi ugu ngai ethitire no ugu mutumia ucio ataga coka kuigua thina ringi ndakaigua thina ringi ari wow koguo wambere uramwira atige kurira utige kurira na utige kieha ria iga kinya nda no be andu acuke ndu ana magikuimaga atuma koguo ubikite matheage nyamu ciaku mariage ke mariage mariage na riu kumana na uria wonete uhoro wa adoption ri ni kaundu ungiringiriria mutumia utari ciana eke nono ndi muringiriria na ngi muringiriria akorwo nake ni cokere nake akorwo ni ndete nundu ukathondeka mwana reke gwakurumia kindu ta njirama anga ni undu munini
Na rĩu mĩakeno nĩ ĩrĩkũ? Ĩno ndĩrakururua. Mĩakeno nĩ ĩrĩkũ? Ya gũkururua na mũndũ ũcio nake ndagakinya barĩa ũrĩ ona mũthenya ũmwe. Nĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ mĩĩ. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ mũndũ endere thĩiniĩ wa ngoro yake. Ti kũringĩrĩrua, wĩendere. Wĩendere. Wĩendere we uge wĩra ũcio nĩ ngũruta. Nĩguo ũhote kũbeba mai. Ũhote gũtwara mwana thibitarĩ. Ũtekũigua kiria kĩa ngoro. Ũmũgũrĩre iria rĩa mũtu. Ndũkamũbe mbia rĩa ng'ombe ona wakorwo narĩo. Nĩ waigua. Akorwo wĩendeire. Wĩendere. Wĩendera nĩ ũkũhota kũruta wĩra ũcio wega mũno na thayũ. Gũkũ gwitũ kwĩna atumia marĩa mokĩte gũkũ na makanjũria na makagĩa ngui. Magatuĩka ũtaniĩ ũguo. Wow. No akĩrera no amenye mwana ũcio no age gũkana. Ũtungata. Ona age ngatho baadaye. Ona aragia na ayũ mĩingĩ mũno. Na ayũ mĩingĩ mũno. No we ũtungata ona akũmena wage na kanyamũ ke bata tuma kana kangĩ kana mũndũ ũngĩ mwĩre twarĩra ng'ania kĩndũ gĩkĩ arĩe ndũkarĩhe ũru na ũru arĩ tondũ ũrĩ o nyina na atĩrĩrĩ tondũ tuĩke gũtwarĩ wa karegai tũĩte kangĩrega kũrĩa kanyama kana kamũgate ũmũtwarĩre ũguo ndangĩrega ndaregaga na ekwĩgagũra ngauga nĩ wega ĩni Wow. Mwathani tũrathime. Nĩguo. Haya, mwĩroreri tũraria na na Jemima rũgũrũ wa Ndei gũkũ mwena wa Giriabu Kiambu na nĩ ũraigua akĩgweta mũno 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 mwana wake wĩtagwo Mũciri. Mũciri nĩ atũhe rũgano rwake na Mũciri nĩ ũmũĩ tondũ Mũciri nĩ mũtungatĩri ũrĩa wĩrĩga gũka metha-inĩ. Wĩrĩga kũhikia kairĩtu getagwo Suzi. Koguo acio nĩ ũmoĩ mũtungatĩri Sendi Mũciri nĩwe maitũ witũ haha aratinda akĩgweta na Mũciri arĩ haha Mũciri please korwo no ũkuhĩrĩrie thengiũ mũno cũcũ nĩ atũhe ũrĩa macemanirie na mamu wanyu rũgano rũu nĩ ũrũĩ rũgano rũu ndĩrũĩ ta ũmũthĩ ta ũmũthĩ vindiũ ĩyo ndĩmĩonaga ta ndĩmĩririkanaga ta ndĩramĩona rĩu to nĩ wemenyaga hĩndĩ ĩyo nĩ ndemenyaga hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩrĩithagia na ngakĩruta maũndũ maingĩ ndakĩrĩ o mũndũ mũnene kũu nĩ ũrona mathĩna marĩa mamu wanyu aragerera mathĩna macio me mothe mam Ruthu Wambura wa Sendi ahĩtũkagĩra nĩ ndĩramona nĩ ndĩrona ng'ombe na mbũri niĩ ndarĩithagia ikĩendio tũkĩenda kũgũra mũgũnda nĩ twahĩtũkĩra Kĩanyaga Town tũgĩũka hau nĩho agũraga mũgũnda eka igĩrĩ na hĩndĩ ĩyo the ũndũire warĩ mũgũnda wandĩkwo na rĩtwa rĩa the elder brother rĩu rĩtwa rĩandĩkirwo rĩa mũgũnda ũcio mamu andĩkithirie my brother ũrĩa mũkũrũ na nĩ twendirie ng'ombe ciothe mbũri ciothe tũgũre mũgũnda ũcio na nĩ wandĩkwa na rĩtwa rĩa elder brother nake elder brother wakwa akĩthiĩ akĩnyitanĩra na mwendia mũgũnda akĩheo mbeca ciothe iria twagũrĩte mũgũnda nacio agĩcoka akĩũra rĩu rĩrĩa orire rĩu rĩrĩa mam aiguire mũgũnda gũtĩho gũtirĩ mũgũnda na mbũri na ng'ombe nacio gũtĩho na gũkora twekarĩte meigua mũgũnda ũtĩho magĩtwĩngata mwaingatwo rĩu na twengatirwo kahwaĩ-inĩ ũtukũ no twengatirwo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo amũkuĩte akamũikia nyamĩndĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩrĩo rĩu mamu akinya mũthia rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ ngũkwĩrĩte brother ĩno yakwa nowe hĩndĩ ĩngĩ endete gũtũcinĩra nyũmba
twena my sister na my mother. Riu ninge na omugunda. Ni athie na guo. Na besha. Ah na mburi na ngombe ni ciathira gutikindu tuye na kio. Riu my mother onire nduma. Nire atuire riu. Gutiri undu ungi. Niko muikia ruwe. Athie atuikia ruwe rwa nyamindi. Nake eikie thina. Uthire. Na nikio ngukwirite handu hangi. Nionaga my mother uyu. Anytime ndasemania nake nindirikanaga kaundu ka emotionally akambutia thiini wa ngoro yakwa uria macemanirie na mamu wanyu na my mother tondu nie njagwo ni gwitwa Moses be Moses arutirwo ruwi riu tigani uyu riu watugitire ruwi ndungiriho riu tutingiho na riria mami aheanire mathina make kwiwe riu akimwira ndugwika uguo uguka tuthie nawe gwitu gwakwa tuikarage nawe haria ngakomaga niho rikomaga niho rikomaga na kira ndiririaga nikio ririaga na agitwoya nogunigo ndokire riu muturireini wa mami uyu riu na mutitainwo tutitainwo ona timuhiriga ona tiki no riu ondu ocio kunyitwa ni wendo wa ngai agiciria atethie andu mena thina na nura menya riu Monica aratua ciroyo tikate mekarite vandu na baba makanyitania riu ithu twakire na guoya tondu ni tuonaga inake angiuka Atuingate. Undu uria ungi ni ati nuregwa gwaroiga nura ko ndari na ciana ciake cia gwiciarira riu aciari a baba na mumake na thina nake riu ninge na kurete andu mangi riu kithina kiu kithina kiu na gatagati ka maundu acio me mothe akiigua ni gutiganiria maundu mothe atwamukire thiini wa muturire wa guku mucii uyu na riu ni uraigua anyamukira nie na yua sister na mamu wanyu mamu wa mwatura miaka na miaka twatura miaka na miaka of course my mom na my sister na mabutira kumavangira mubango ungi bura mangithie na meikare my sister na sokiria keika ake my mother ake makimethera handu ni ngwirire my father ari counselor riu e counselor na butire kubuthira ofisi yake kwethera mami handu ha guikara ha guikaraga kogu akehera riu no watigwa gukuri niwe riu ni nie ndatigwa guku wi mwana wake ndi ri mwana wake na gwikara guku gutiari kuhuthu tondu ni ndakiaragiria uru ni andu me guku itura-ini ona thukuru ni nderagwa ndatuikire ngombo ndutaga wira kundu gutekindu nguheo ngukangeta mami kamwira ngwira gwathiriri Oh no. Ona hede yo mwoka guku uko mwito mami. Ni nda kutaka mami rudi akire na ongereu ya mwita mami. Nake ni arerwa. Murari vira mundu otewa thakame yanyu VC. Kai muturete bora mogwe kana besa. Kai besa kwana nga besa. Akanjera buri arerwa akanjera akiamerire tigani utunga tosi wa mwana uyu tuye naguo mbesa ici turahuthira kuriva fees itingioneka tutingire nacio tondu ngai aheanaga mbesa kuringana na vata uria wiki wikuo koguo angikora vata wa gutungata muciri utiho ona mbesa ici turahuthira citingireho wow koguo riu muturire ucio koguo riu nikwenderagire gukwira mbica iyo ndimionaga o hindi na nikio riria ndona mami yaha undu ucio ni utumaga njigua gikeno kiingi
na ngaita maithori te makia mira tu te kulira maithori magi keno no ni arago kania kulira niko arangira kwanjira ga no kaingirwa ta kwirigiriria niguo na riu ri unjirire kairitu gaku ka mbere utuite Jemima mwere twitu wa mbere etagwa mere Jemima nyawira mushiri wow haya mudu no yuria tiriri na ujitikirie juri kiuria giki wagire gutua mamu wa nyuruthu wa mweta ruthu wa mbura wagire gutua mamu wa nyuruthu wa mbura ugitua mamu wa nyu Jemima na wewe mudu murathime mami eri mudu murathime muna what love yani ni wendo tangitaririka waroria giko kiu maundu meri Monica ara matumire nie na my late wife kotu ati ciana citu ciothe tondu meri etagwa meri Jemima nyawira wa mushiri twena Philip na Philip ndimwitete ithe wito wa guku kiregi atumire the motivation kiregi atumire tuigua ati tukumatua guku ni undu wa mbere mutumia wa kwa mairetu wife kutiasi aliange oi tigaya otavulia nao Susan nare asiari yake oye yule da adem gote asiari angi oye uyo tanyi na wake mwanyita kwa guo du the matondo du gote musi gote asiari mangi moye dengia botire ri kumwira aruthu wa mbura wa sendi na sendi ndaramenya sini ya adoye asionia kwa susi nondo umwe undu wake ri wendo ulea mam penda nite anyende atwendire nakuo na kunyenda kuria anyendire kunjoya nie na my sister na my mother ona ta consortete na muthuri wake imagine gutua nie my sister na my mom gututio ciana ciake Monica angwesiria wendo ucio ni ngai ni wendo munene muno munene wendo munene muno munene muno salo tobla it is well ya sira yoga kaigo nae pero bolo suale murito no niyo kai is a lot of love leo that thing so that is the second reason do undure ungi wakathatu mwana togusiara mwana togusiara togusiara mwana togusiara tondona mwana nikurera nikurera onondora munene thinwa wa parenting wa kile gide tekurera kurera kurera nikuo kuondora munene muno e na kwaguo mai asiari aitu makirutire wira mwega wa kumurera wa gutuciara na mwaya magikurera magiturera wow ni mondo asima tatu takwira ndo wa mbere mutumia wako my late wife kuti asiari yangi oi tiga Jemima ruguru ndo wakeri wendo sinu watu wotire wendo munene ni munene wow ndo wakatatu mwana mwana to gusiara ni kurera ugure ura waciarire no arutire wira mwega ona ura warerire ona kana arutire wira munene koguo I gusira ni ndagitariria kire atumire ciana citu cio I get it ciaro na guko niguo na nandike murihe tondu riu my brother usumona kitukira mwana kiomo wake
No, what to it? Any near to it? Allah. Ah, yo, como le adora a dime. Como le adora a dime. So, ni ni data o coge to miki a kiria, ya to mire Susan, oka woku, ona mamuanyu. A kiara hoka, a raquete a kiara, a kirioka. A kio namu to be a togo siara. O to be a unina oka gana jiranike. Wow. Wow. And I also feel hihi nikio kirato mire ukoro wari undu utari murito hariwe gwitikira Suzi o ukimenyaga we kugia twana is a challenge. Lugwe angikorwa mwana to gusiara ona nikulerai. Na undu ucio niguo riu ngurite ndine guthini wagi karo giki ni ndiano na vegetumike ngituma jage kwenda mwendo wa kwa Susan ona ngimenyaga ndeno voti wagi katia wa kugia ciana na nanyo de kundi mystify kaundu gaka ando no mesirie ati ni ndendire Susan tondu ni ndamenyete ndeno hoti wa kugia ciana tondu ndingia kimwendire ndo ndo si we wikire ethi noa keiko gito nake mwanangiuka na no oke na no oke no oke atia no oke na no oke ainde ndaga ukwiro no oke ndagiye no oke ona kunjera te mami ni no ajya ni no kumwona mwangi osa nina wake eno kedwe kyanyaga gotini akirwa ndagia gaciana na ke kala niwe goti akiuga ni ne ngothi no yu akandirira ciana mutumia wako na rorire akandirira konda gia gaciana I andirira ciana akethikorera ciana akiambija kugia ciana e ciana mugwanja akigia akigia ne ritwa ndakagia e mwenukie kuria gotini wa kwagwe my motivation yari wendo wendo tikana ni agia kandagia jati ni agia kanade kagatia ndagia ga na no undura wa kiri mwega ni ati either ngai atu hesian atongeresia na kubitukira Susan kana age kutuhe how to relive ngai ni aturathimite niguo na ciana singisigana either to ato soso tata tutada tu wewe sawa uko sawa either way wow mwerore ndirageria kwiuria atiriri wendo niki riria tukuga turi ahonoku gi kuhonoka niki cieko njega niki ngai ahingaga nda ya mutumia akienda kumuruta atia kiu nikio kiuria kiria ndireyuria thutha wa guthikiriria rugano rwa Soso ruguru. Ngai rĩrĩa ahinga tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga nĩwe ũhingaga nda ya mũtumia rĩ arĩrĩa amehinga rĩ endaga gũkorwo agĩbundithia mũtumia ũcio atĩa endaga gũtũbundithia atĩa ithuĩ society arĩa tũtindaga tũkĩruma atumia arĩa matarĩ na ciana endaga kuga atĩa ũhoro wa twana tũrĩa tũtarĩ na areri is a challenge Soso aratwĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ na cũcũ nĩ wauga kĩndũ gĩa bata wauga niĩ ndingĩatũrire na kĩeha atĩ ndũrendĩraga tondũ ndirĩ na mwana tondũ rĩu kĩu nĩkĩo kĩroraga mũtumia ũcio kĩeha na gwĩthinĩkania atĩ tondũ ndarĩ na ciana mũtumia ũyũ akarwara agakinya kaburi-inĩ haya cũcũ nĩ atwĩra ndũgethinĩkanie na kĩeha kĩu na nĩ atuonia ũnyina togũciara ũnyina no ũthiĩ woe twana tũrĩa tũcokanĩrĩirio hamwe nĩ thirikari tũtarĩ areri ũheo twĩrĩ kana tũtatũ na cituĩke ciana ciaku na nĩ atwĩra no ũrere ciana icio na cikaga ngatho nĩ atwĩra ũguo no mũciri kwĩyoka ndũrĩ gĩkabu-inĩ kĩu kwĩyoka gĩkabu-inĩ kĩu ndũrĩ so thank you so much cũcũ nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na gũtũthomithia gĩthomo kĩnene na nĩ ndomithanagio na gũkũ mũciĩ nĩ ũndũ kwa atumia maingĩ magĩte ciana ici na njĩra yakwa magoka kũnjũria tũgeka atĩ menda gũcainĩrwo nĩ ithuĩ tũkamacainania na makathi makabewa
Mena sio. Ona ni nguru igaciara ciana ni maciarite. Tawambui unduage kono murezi wage kono. Mwana ke waona lagire mubiki. Na wage kana. Wow. Wow, thank you mom. Kogwo community ni guku ni ukoretwo gifundithanio horo cio wa adoption. Makidiola wanjuria. Ura wanjuria. No tanjuri tiende ngiti kireko kwita. Ni uri awondu. Onona wageta ciana kuatumia waru onona mate ciana ugande ngikarera gaki tika vanduka geiongirega nyonje gwejo indena andu ainge injega indena andu ainge no ni utwirire mudu enda adoption eyendere we mwenye ende eyendere eyendere haya susu akinya ndeto icio hau na inyo ni muona Toisio ni asikinia. Thank you so much. No enjoy muraga. Wow. Sesu sio no tuende kumwe. Ni rege ni rege ndo. Ande mbinge ya kanyamuka kwa. Nikate. Dimba ngiwe. Haya leke turikia sesu. Haya no koro ni uraga mwirereri. Ah, sesu sio ni ni agenia. Ni no nyende kumugurira gacukari. Tutire ya kuhothithiria sesu by the way. Murona uria aigetwo wega ni mwanake uyu wake ubusiye ha kumuhothithiria no ni njui ngoro-ini ura yaku ni uroga atiri wow mutumia ucio ni ahutia ngoro-ini ni anjaka ni ngwenda kumugurira gacukari cucu ni uri thimu ni uri thimu ni uwi namba yaku wagithomete ni iriku namba yakwa ni 07 90 Anaweza kuwa analala kana ni ahuda kuhota ihenya riu ria thimu koguo we tenda wema nenda zako mutumire gacukari iganira no ngikienda kumuria kiuria kigia adoption ri ni agugucokeria aje koguo tutikamutware mahenya maria mathimu ni wa monai macio tutikamutware but kasukari yake tumpatie. Thank you muno soso witu. Na thank you Sandy. Nikundehe guku kwanyu. Nidakena. Ndakena na ndona kwanyu na ndona kuria Suzi arathire. Na nikundu kwega bururi wa iria na uki. Guku. Nikundu arandaritire Susan. Muthenya wa mbere. Na ngimunyita guoko. Riu mutumio cio ndamwiraga. Ndamu twarire ngimuhiana moko-ini make. Leo ni uyu. Ni uyu. Na ni ugaga ni amunyitire guoko. Atukathekaga na ni muthenya wa mbere. Muthenya wa mbere akimunyita akimumunya. Ngeigua wega. Ugikenda muno. Rĩu ũcio nĩ ũndaragia ũhoro wake. Na nĩ tondũ anyita guoko ũguo rĩ. Ona niĩ ndigĩũke. Ona ndigĩũke. Anyway. Nĩ joke, it's a joke. Aya, thank you mwĩroreri nĩ gũtũcagũra na gũcagũra metha ya kagoni. Tũgũcerete Giriambu gũcerera Jemima Rũgũrũ. Na nĩ waigua rũgano rũrĩa tũhe rũgano rwega. And quite a challenge. Wathoma kĩ thĩiniĩ wa rũgano rũrũ twakũrehera nyandĩkĩra thĩiniĩ wa comment section. The lessons you have learned. Na nĩ ngwĩraga kaingĩririkana please comment yaku ĩkorwo nĩ comment ĩrĩ na gĩtĩo. So thank you so much. Njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ metha ya Kagoni.